Mĩaraho. Thirikari gũthingatwo ĩtige kunĩra maitho ikundi cia nyanake iria ikoretwo igĩthararia thayũ wa mũingĩ na mũno mĩcemanio ya ateti a mũng'ethanĩro. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra andũ arĩa makoragwo na wathe, ĩndĩ maroiga nĩ makoretwo magĩthutũkanio. Na nja ya bũrũri, President Donald Trump nĩ anĩrĩire atĩ ndekwenda kuona raia a cumarĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, akĩenda mahũndũrwo kwao. It is possible to move Kenya from a third world country to a first world country before I die. By the time I get to 90, Kenya should be a first world country. And that is just about 30 years from now. Mundu uyu nĩ gacĩra aretha ga gũtigĩrĩra atĩ nĩ acenjia term limit, kana hihi ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩtĩkĩrĩtio nĩ katiba atĩ waikarĩra gĩtĩ kĩa president ũbatiĩ gũikarĩra hau tamu 2, na nĩ tũrauga ona tũtirenda gwĩciria atĩ no tũkinyie tamu icio 2. Ihinda rĩrĩ ti rĩrĩa atumia maikaraga mĩciĩ ĩngĩ, mũndũ nĩ ahikĩte, rĩu mũndũ arenda mũthuri akaruta mwena ũyũ nake mũtumia akaruta mwena ũyũ. Twĩna bodaboda kĩndũ 2000 thĩinĩ wa mũkũrwe-inĩ, no thutha wa gwĩka ũthuthuria witũ nĩ tũrona andũ arĩa matarĩ na licenses nĩ kĩndũ andũ acio 500. Mĩaraho mĩega, gũcokerie ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Gĩkundi gĩa gũthũrima ithurano kĩa ILOG nĩ kĩrutĩte mahĩtia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC harĩ mũtabarĩre wa ithurano nini iria ciahanĩkire mũthenya wa kana kiumia gĩthiru. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, amemba a gĩkundi kĩu maroiga nĩ kwĩyumĩririe ciĩko nyingĩ cia wagarari wa watho hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo. Icigo iria gĩkundi kĩu kĩmũrĩkĩte gũkĩrĩkana nĩ kwagũmĩirwo nĩ ngahĩha na nditimũrano nĩ kũrĩa mwena wa Kasipul, Malava, mbere ya rũgongo gũkũ Nairobi, na ningĩ kũrĩa mwena wa Machakos. Borithi ningĩ makĩmũrĩkwo nĩ arori acio ithurano nĩ ũndũ wa kunĩra maitho ikundi iria ciathararirie thayũ wa mũingĩ hĩndĩ ya ithurano icio nini. Kulikuwa na maeneo mengi wapiga kura walikuwa wanasema kwamba rushwa ilipeanwa. Kulikuwa pia tumeona pia ugawaji wa pesa, misaada na bidhaa mbalimbali katika maeneo tofauti, kumaanisha kwamba kuna watu ambao walikuwa wanachangia kuwashurutisha wapiga kura waweze ku support kundi moja au jingine kwenye uchaguzi huu. IEBC inatakana itathmini kwa mapema mazingara ya uchaguzi ili kuhakikisha kwamba uchaguzi utafanyika kwa njia ya huru na ya haki. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra andũ arĩa marĩ wathe thĩ yothe handũ ya rũmano. Ũkũngũĩri ũyũ ũrahanĩka icigo-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa maikaraga na wathe makĩenda thirikari kũmarũmbũiya na njĩra ĩgwete na njĩra ya gũtigĩrĩra othe nĩ maragunĩka na kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo kĩa Inua Jamii. Moigĩte nĩ makoretwo makĩagĩrwo kĩene nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ nao, na mũno kũrĩa matũũra-inĩ, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Embu, nĩwe Anthony Ndwiga. Na arĩa marĩtie na mĩthĩtũ ya mohoro mai matũra matiganĩte marahũga mũthutũkanio wa andũ arĩa matũraga na mawatho wakuo wanathengia andũ arĩa matũraga na mabatara ma mwanya ũkorwo ene nĩ meyumĩrĩtie na ũkwa magĩtĩkĩra. Zakayo Gĩcovi, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa matũraga na mabatara ma mwanya kuma mwena wa Mĩata, ahuara mbere gũtirĩ ũteithio mamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari ya kaunti gwatawa na thirikari nene. Zakayo Gicovi ni mwikari wa Manyata, ni kundutagira wira na ni uria ukoragwo na challenges kana disability. Kindu kia mbere ningienda kwira thirikari yetu ya county na national government, tutite andu aria makoragwo mena mawathe gutina kindu tutethekaga nakio, tondu kindu kia mbere ti mbia tuonaga iria cigagwo ni thirikari cia disabilities, gutina utethio tutethagwo naguo ni thirikari nene kana thirikari ya county twina andu aria mena disabilities. Wavo gĩcovia kiugo nario maeta andũ arĩa maina mawathe mathuragĩrwo andũ a kũmatongoria warĩrĩ marabatani wao ene ũkwa makĩthurĩra andũ arĩa o makũbota kwarĩria maũndũ mao. Na tũ tũkũthurĩrwo nginya andũ arĩa mangĩbota gũteithia andũ arĩa mena disabilities, tũthuragĩrwo andũ arĩa tu tũtethurĩte twene. Koguo nĩ county government na national government matũgũtũthurĩra andũ kana matũgũtũretera andũ a gũtũtongoria twĩta disability, nĩtũgetwo kanya ga gwĩthuthura twe, tondũ tũ nĩtũ tũramenya mathĩna marĩa tũrahĩtũkĩra, nĩ tũngĩbota kwĩ address twene. Gũkũ gĩcovio narĩo akiuga thirikari na mbunge itiganĩte nĩ mabatiĩ gũcenjia arĩa marateithio gatagatĩ kao. Tugendaga thĩinĩ wa ofisi ya social services, tukirwo atĩ andũ arĩa marateithio nĩ thirikari nĩ andũ arĩa severe. Mũndũ ũcio severe ĩ anakagwa ngĩ nĩ thirikari nĩ atĩ angĩka nacio tigarĩre no ikagwa mũndũ ũrabata kũruta wĩra na njara ciake na disability no ateithie nacio. Koguo na mbeca ikĩgawa nĩ kũmenya ũcio severe na ũcio ũtarĩ severe, nĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na disability yake ararĩria ũhoro wayo. Peter Mũrũkina ũrĩa nĩ wa kuma itũra rĩrĩa Gacengi na atũraga na mawathe akiuga wabici ya social services ĩrĩa ĩbetwo igĩrĩrĩku wa kũmarũmbũiya ndĩmatethagia. Ũrĩa akiuga kavinda rĩu gakinyũka thirikari ya kaunti ya Embu gwatana thirikari nene kũmakinyĩria ũteithio ũrĩa makoragwo matengeretwe nĩguo kũbota gwĩũkĩria mĩtũrĩre yao. Tagwa Peter Muriuki Mugo, umite varia Gaikiro kana Gacengi, na ngoraga ndina wathe na kwina utethio thirikari yagwitwo ni gututethia na mbiro cia ngap na itiatukinyira na wanamba ka utethio waumagira gwatuka kwina utethio kubecana gwa social services tianaona maundu maria monthe maumagirira tutandu aria makoragwa mena disability tutiananyita utethio kumana na thirikari. Riu tue ivare tutwagia atiriri tutwariganire kana ni atia tondu gutuikaga kwina mbira mbeca tunyitaga. Ngũngũĩro cia mũthenya wa ũmũthĩ cia andũ arĩa matũraga na mawathe gũkũ thĩ nĩ ikũngũĩro taũni rĩa M cukuru wa Talent Academy kũrĩa kumagana ma arĩa matũraga na mawathe maratanywo gũkorwo makĩyumĩria nĩ gũkorwo magĩkũngũĩra makinya arĩa matacoketue na kũthira mũthutũkano karĩ gatĩrĩ kao. Ngĩribotera kuma kaũntĩ rĩa Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Nĩ ngatho Ndwiga. Ona ithuĩ gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM no tũrakũngũĩra arĩa maikaraga marĩ na wathe. Tũthiĩ ũteti-inĩ rĩu, na thirikari nĩ thingatĩtwo ĩtige kunĩra maitho ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti amwe gũthararia thayũ wa mũingĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ ikundi cia mũingĩ gũkũ mũciĩ mũnene ikiuga ciĩko icio nĩ ũgwati mũnene na mũno hĩndĩ ĩno twerekeire ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Oho nĩ mekĩrĩire nganja mĩario ya mũgathe William Ruto ũrĩa ũrakinyĩrĩirie mũthenya wa ira atĩ ndarĩ na itanya rĩa gũkanaregera wathani-inĩ. Sam Njuguna nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. It is possible to move Kenya from a third world country to a first world country before I die. By the time I get to 90, Kenya should be a first world country. And that is just about 30 years from now. Uge ũyũ wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto mũthĩ wa kiumia nĩguo rĩu ũgucĩrĩirie ndereti gatagatĩ-inĩ ka akenya magĩkũa kwaya gũkorwo na njama ya kũberegenya mũtaratara wa itĩna rĩa ũtungata wa mũtongoria wa bũrũri. Douglas Karige na Dan Wandu nĩ amemba a gĩkundi gĩa Sisi ni Sisi gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Atĩ bũrũri ũyũ nĩarenda kũũruta harĩa ũrĩ aũtware ũtuĩke ta Amerika kana Ngeretha kana kũrĩa Singapore, na akauga ũndũ ũcio kũhota kũwĩka na mĩaka 30. Andũ aitũ, gĩkĩ nĩ kĩihũ tumbĩkĩirwo na mũndũ ũyũ nĩ gacĩra aretha ga gũtigĩrĩra atĩ nĩ acenjia term limit kana hihi ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩtĩkĩrĩtio nĩ katiba atĩ waikarĩra gĩtĩ kĩa president ũbatiĩ gũikarĩra hau tamu igĩrĩ, na nĩ twauga ona tũtirenda gwĩciria atĩ no tũkinyie tamu icio igĩrĩ, no mũndũ ũyũ William Ruto meciria-inĩ make nĩ ũrĩa angĩcenjia ũhoro ũcio na atigĩrĩre atĩ nĩ atũtindĩka mĩaka 30. Ĩndĩ nĩ mĩario mũtongoria wa bũrũri arĩkĩtie kwagithia kĩene akiuga ndarĩ na muoroto oro wothe wa gũkaregera wathani-inĩ arĩkia itĩna rĩa kerĩ angĩgathurwo. Watu wengine wako na tabia mbaya, wakaenda wakasema, "Ah, huyu mtu amesema atakuwa rais miaka 20." Kwani watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku? Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende, mwingine achukue asonge, ama namna gani? I want to make my contribution. Mungu akinipatia nafasi, mimi nitafanya bidii kwa ile Mungu atanipatia nafasi. I have no interest. Oro ciĩgiĩ ngaya cia kĩũteti na iria ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria bũrũri-inĩ nĩ ikũmithĩtio na njĩra nene, gĩkundi gĩkĩ gĩkĩenda thirikari kwarahũka na kũhĩtana na mũtugo ũyũ ũtanehĩrĩria gũthiĩ na mbere. Akorwo ndũ mara gũthiĩ mekĩre siasa kanitha-inĩ nĩ maheo ũgitĩri na njĩra ĩrĩa nene mũno. Andũ arĩa twacagũrire arĩa maingĩrire mbunge rĩu ũrĩkũ twamũcagũrire nĩguo mwatwĩkire ũyũ twamũthire mũgĩtũkĩmũcagũra mũgĩthiĩ atĩ mĩgũnda cianyu ũrĩragĩra. Ona andũ arĩa maroraga ũhoro wa ũgitĩri wa bũrũri metwo thĩinĩ wa Senate maheane statement ĩno mauge nĩkĩ gĩtũmi kĩa ciana citũ kwenda kũragĩrwo kanitha-inĩ twĩkario bangi onokorwo no ũteti thiĩ kũrĩa ateti kũrĩa ground. Makĩaria marĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi matitigĩtwo na thutha kũmũrĩka ona ũruti wĩra wa kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano IEBC makĩenda ĩhũthĩre maumĩrĩra mothe ma ithurano nini cia kiumia gĩthiru ta kĩgeri gĩa kũrũnga mageca mayo mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Twerekere Thika na aciari nĩ matarĩtwo maheage ciana ciao mweke mũiganu wa kũhurũka na mũno ihinda-inĩ ta rĩrĩ irĩ rũtha rũnene rwa mweri ũyũ tũrĩ wa Dithemba. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Thika Frederick Koome akiuga nĩ amakĩtio nĩ aciari arĩa mataheaga ciana ciao ihinda rĩa gũthaka. Kuma kũrĩa Thika mwandĩki witũ nĩ Moses Ngigĩ. Mũcirithania Koome augĩte ciana nyingĩ nĩ cikoretwo cikĩigĩrĩrwo mũrigo mũritũ wa mathomo kuma thukuru nginyagia mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtaramahe ihinda rĩa kũhurũka. Rĩu akĩũria aciari kũreka ciana ici cihurũke mweri-inĩ wa Dithemba. I see you people waking up at 5 a.m. or is it 4 a.m.? Going to school. Alafu afternoon kakifika, kausingizi kanaingia, mnaanza kulala class. Now, we have school holidays. So children have gone to school, they have studied so hard during school days, during the term. Then come holidays, we still want to take them to school. Tena hata hatujawapatia hata wiki mbili ya break. Ndio hao tena, mimi asubuhi nikikuja job nakutana na kamtoto kamebeba kibag kikubwa. Sasa nashindwa. Kwani huyu hata pumzika? We should then, when as we look at the Children Act, there is a right to play even for children, so they need to steam off. Mwena-inĩ wake, abithaa wa rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA Thika, KD Mũtũma, akĩũria ciana gwĩtĩkĩra kũhũthĩraga ndaraca rĩrĩa marakĩra barabara nĩgetha gwĩthema mĩtino ya barabara. Our children are not using the bridges. Mnatumianga bridge pale Jomoko ama mnarukanga kwa barabara? Mnaruka, eh, very good, amesema ukweli. So parents, teachers and the whole community, let us try to ensure that children are able to use the bridges so that we avoid fatalities that we are seeing with children trying to cross the road. That is a super highway. DCC wa Thika akĩũria aciari na andũ agima gũkoragwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra ciana. Mambo ya mihadarati, wazee sana sana warudie tena, na mama wameanza kuingilia yale. Tunavuta bangi, tunalewa pombe, tunashindwa kuchunga watoto. Pesa ile mapato tunapata inapotea, watoto wanaenda kwa mtaani, ndio nasikia wako kwa streets. La tatu ni conflicts. Bado ni watu wazima, lawama yote ambayo inafanya watoto wakuwe na shida ni watu wazima. Othe maugĩte ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa o mwaka rĩa gũkũngũĩra ciana Thika rĩrĩa rĩratongoretio nĩ mũcirithania Stella Atambo wa igoti rĩa Thika. Every child's voice matters. Their safety matters. Their future matters. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ, nĩyo @InooroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Mũhĩa wa Maina. Tuthiĩ barabara-inĩ rĩu na namba nene ya mĩtino ya barabara ĩgĩkuruhania atwarithia nduthi ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrwo nĩ arĩa matathomeire ũtwarithia wacio. Kũringana na mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ, wakiri John Kagucia, gĩcigo gĩake kũrĩ na atwarithia a kibikibi makĩria ma 2500, ĩndĩ 500 gatagatĩ-inĩ kao nĩ makuaga thi no matirĩ na marũa kana ũmenyerio wothe wa gũthiĩ barabara-inĩ. Aroiga kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF gĩcigo-inĩ kĩu nĩ gĩkũmarũgamĩrĩra magĩe na marũa ma gũtwarithia nduthi, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Rware, Theuri wa Mbogo. Rĩrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na gũthingatwo kũiyũkia kothi cia moko nĩguo gwĩtiria kĩmũtũrĩre, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ ndurumeni ya mathomo maya rĩu ĩmũrĩkithĩtio atwarithia a nduthi arĩa marĩ na ũgĩ wa gũcitwara ĩndĩ matirĩ na marũa ma gũkorwo marĩ barabara. Twina bodaboda kĩndũ 2000 thĩinĩ wa Mũkũrwe-inĩ, no thutha wa gwĩka ũthuthuria witũ nĩ tũrona andũ arĩa matarĩ na licenses nĩ kĩndũ andũ acio 500. No othe nĩ tũgũkorwo tũkĩmahandle na nĩgetha to make sure atĩ aingĩ ao nĩ mahota kũgĩa na ũteithio ũcio wa licenses. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria ya 450 arĩa marĩkĩtie kwamũkĩrithio kothi cia moko nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ ũnyitanĩri na rũhonge rwa KCB Foundation, mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ John Kagucia arauga ikinya rĩu rĩrongoreirie kũnyihia namba ya mĩtino ĩrĩa ĩkuruhanagia atwarithia a bodaboda. Na pia nĩ tũgũkorwo twĩna kothi yothe ya driving license na kũmarĩhĩra kothi ya first aid, nĩgetha makorwo makĩhota gũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wa ũgendi thĩinĩ wa mabarabara maitũ na makorwo mategwĩka mĩtino, na kũngĩgĩa na mũtino nĩ mekũhota kũhandle mũndũ ũcio, mamwe first aid. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ nĩ mamũkĩrithĩtio macini cia kũmateithĩrĩria kwambĩrĩria mawĩra. Ihinda rĩrĩ ti rĩrĩa atumia maikaraga mĩciĩ rĩngĩ mũndũ nĩ ahikĩte, rĩu mũndũ arenda mũthuri akaruta mwena ũyũ nake mũtumia akaruta mwena ũyũ. The success of this is that we are creating a pipeline of youth who are technically equipped to address job-related opportunities, but more importantly, be job creators. Handũ nĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri. Tũthiĩ nja ya bũrũri rĩu, na President wa America Donald Trump nĩ anĩrĩire atĩ ndekwenda gũcoka kuona raia a Somalia bũrũri-inĩ wa Amerika. Aroiga athami a Cumarĩ magĩrĩire gũcoka kũrĩa moimire, akiuga bũrũri wao ona ndũrĩ kĩene. Anĩrĩire ũhoro ũyũ akĩarĩria andĩki a mohoro thutha wa gĩikaro na ndundu yake ya minista. I don't want them in our country, I'll be honest with you, okay? Somebody would say, "Oh, that's not politically correct." I don't care. I don't want them in our country. Their country's no good for a reason. Their country stinks, and we don't want them in our country. I could say that about other countries, too. We have to rebuild our country. Our country's at a tipping point. We could go bad. We're at a tipping point. I don't know if people mind me saying that, but I'm saying that we could go one way or the other, and we're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our country. Mĩario ĩno ĩroka rĩrĩ maabitha rũhonge rwa ũthami marerĩkana nĩ marambĩrĩria gũthugunda mũbango wa kũhamũrithia raia a Cumarĩ kuma gĩtaro-inĩ kĩa Minnesota. Ĩndĩ meya wa mũciĩ wa Minneapolis Jacob Frey nĩ ateanĩirie ndũmĩrĩri ya Trump, akiuga nĩ ya gũthutũkania andũ a kĩruka kĩu. He's wrong, and we want them here. Somali people have been an extraordinary benefit. I'll say it again. Somali people have been a benefit to our city for longer than I have been in our city. The last thing that we need is federal agents coming to town attempting to turn us against each other, to get against, to turn us against ourselves. The last thing we need is federal agents coming in town to create chaos. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Mohoro na njĩra nguhĩ mamũkĩre wona ciarĩkia ya thaa 8. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rĩu tũrikĩrie, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩgweterera ndũire njetereire. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria, nĩ kiugo kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kimenyithia kũrĩ mabundi othe, contractors na agents a Murang'a, Keno na matũra marĩa marigicĩirie. Heritage Mabati Mills nĩ marakũnyita ũgeni gĩthomo kana training ya mabundi othe ĩrĩa ĩgakorwo Golden Palm Breeze Hotel, Keno, Murang'a County. Nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka ũthome maũndũ merũ, ũmenyithio ciĩgiĩ mabati maitũ marĩa nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, na oho ũkorwo na mweke wa kũmenyana na mabundi angĩ. Na to ũguo tu, nĩ ũkaheo certificate ya gĩthomo gĩkĩ, irio na gĩa kũnyua, na o mũndũ ainũkie iheo. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0709 368 000. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Hihi nĩ wĩitheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria na ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na ũigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Thimũ nĩ kĩndũ kĩega mũno, no ndiũĩ kana ũrĩ wamenya atĩ thimũ nĩ ĩkuaga germs nyingĩ mũno makĩria. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũmĩhũthĩra-rĩ, nĩ ũmĩhuraga nĩgetha ndĩkanatuĩke rũciũ nĩ ĩgatũma ũtũndũrũrũke ũthiũ nĩ ũndũ wa germs iria ikoragwo ikuĩtwo. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ĩ watongoririe Musa. Na gĩtugĩ kĩa mwaki kĩroima Misiri. No haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo bu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndiyo best. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra amũkĩra ngeithi cia wendo wa mwathani mwathani agocwo. Kwerwo atĩa nĩ Dithemba ona no ngwĩre Merry Christmas o tene. Ĩĩ nĩ tondũ mweri ũyũ nĩguo tũririkanaga nginya gũciarwo kwa mwathani witũ Jesu Kristo, Yesu Kristo, na ndikĩrĩ na kaũru ngahonoka ngamenyererwo ngarĩithio na ngagitĩrwo nĩ mwathani na ngamũgatha nĩ gũgũkora tũgakoranĩrĩra tũkagĩa na ngwatanĩro tũkaiguithania atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ atĩ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha. Rĩu harĩa hothe ũrĩ mere ihinda nĩ rĩakinya rĩa kũigua mũgambo wa Ngai, ihinda nĩ rĩakinya rĩa kũigua ũrĩa igũrũ rĩoiga, ihinda nĩ rĩakinya rĩa kũmanĩrĩria. SMS nĩ 22989 kũrĩa kwa X nĩ at Inoro K kana at Mũturi wa Mũirũ, wathiĩ gwa Facebook nĩ page ya Inoro FM na ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored, kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM na me diaspora na Silent Listener na waona Asava Sinome mũndũ ũgwĩtwo Magikani Anansi Muge Samuel Maina Mataiga nĩ ndĩramuona inyuothe tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria na kwambararia na kũgoca watheru na kũmwĩra nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe na kũmwĩra ti itherũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi. Rĩu tũgĩgĩthiĩ na mbere no wega ngũririkanie gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe gũkũ kwĩna mbia ciaku na kirithimathi Inoro nĩ tũkũreheire kĩhĩtahĩtano kĩretwo Changamkia Krisi. Haha nĩ ũgakorwo ũmenyete Inoro na tabarĩra cia Inoro ciothe na ũkagĩa na ihinda rĩa gũkorwo ũkĩhihinya thimũ yaku star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash rĩu ũkarũmĩrĩra makinya marĩa ũgũtarĩrio. Warĩkia gwĩka ũguo rĩu weterere mbeca baribari 10,000, 20,000, 50,000, 100,000, 200, 500 mahinda maya ma thigũkũ. Thiri-inĩ star 236 star 2 hash ũgacokia ciũria ũthũ ikoniĩ Inoro FM na gĩthiĩ kĩtigathakwo nĩ mũtagithĩ me 18 kĩhĩtũkie nĩ telefoni BCLB license number 0000297. Na rĩ thaa 7 ĩna ndagĩka 26 ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na kũririkania rĩu Holiday View Travel nĩ maragwĩciria no ũthiĩ nja wa bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ no ũthiĩ nginya Mombasa kũrĩa Masai Mara na kũrĩa kũngĩ. Rĩu rĩ ũramahũrĩra thimũ ũkamera ũraigua holiday yaku ĩkorwo ĩhana atĩa kana ũkamandĩkĩra WhatsApp message kwa 0703 254 254 254 magakũrorera maũndũ magagũbangĩra magakwĩra rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nakĩo tũraiga View Travel, moments that matters na memories that last. Oh yes, na maũndũ nĩ mega mũno makĩria. Mũthenya wa ira nĩ tũrakorirwo tũkĩrora rĩtwa December na tũrambĩrĩria na DEC. Ĩ DEC ĩrĩa twandĩkaga DEC ĩyo nĩyo hau nĩho kĩambĩrĩria kĩa December na no tũgũthiĩ na mbere tũmenye mweri ũyũ wa December ũrĩa mwathani arenda na inyuĩ maũndũ marĩa tũbangĩire. Rĩu twĩre tai ii nĩ kũingĩra enter into his rest, nĩ kũingĩra kĩhurũko-inĩ kĩa mwathani. Nĩ atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Nĩ kwĩrekereria kwĩ Mwathani. Ona tũratongorio nĩ Mathayo 11 mũhari wa 28, yugaga atĩ ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ Mwathani ũratwĩra ũguo atĩ gatagatĩ-inĩ nĩ ma nĩ tũtitikĩte maũndũ maingĩ. Ta imagine mwaka ũyũ wothe kuma rĩrĩa twambĩrĩirie January nginya hagakinya handũ nĩ maũndũ ũrĩa mekuo, ũkaigua nginya gũkĩrwo atĩ Akenya magakinya igũrũ marĩ anogu. Angĩ nao makoiga anga nĩ ta twahurũkire ona tondũ tũkĩrĩ o muoyo. Na angĩ nao makoiga hĩ, maũndũ marĩa tuonete na mathĩna marĩa tũgereire na ruo rũrĩa tũgereire, atĩ nĩ maũndũ maritũ makoretwo kuo, tũgakĩnoga, tũkanogio nĩ maũndũ na iũndũ ona mũtũrĩre, tũgakĩritũhĩrwo, tũkagĩa na mathĩna maingĩ, maũndũ makarigithia. Na nĩ atĩrĩrĩ, rĩu Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mwaka ũyũ wa 2025, nĩ atĩ Ngai aratwĩta maũndũ macio mothe maritũ tũtitikanĩtie, maũndũ macio mothe maritũ ũkuĩte, ĩĩ, maũndũ macio maritũ matũmĩte nginya ũthũke handũ. Ona no ũkĩine rwĩmbo ta rũrĩa rũinagĩrwo mwendwa ũngĩ handũ atĩ nĩ wathũkirie handũ na ndigatiga kuga. Rĩu ona mwaka ũyũ, rĩu nĩ gũgĩthũkia andũ. Rĩu tũrĩrwo maũndũ macio mothe rĩ, tũmarehere Mwathani, tũmatwarĩre Mwathani, nĩ tondũ atwĩra ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Rĩu mĩrigo itũ nĩ tũmĩoe tũmĩtwarĩre Mwathani, nĩ tũritũhĩire, nake Mwathani atũhurũkie, amĩoe ithenya-inĩ ritũ, na ithuĩ tũhote gũtũra wega. Tũraririkanio mweri ũyũ rĩ, tũhoe Ngai mũno, tũrekererie Ngai maũndũ maitũ, tũrĩkanĩre nake, twĩrute kũrekereria maũndũ marĩa matũthĩnagia harĩ Mwathani kũgerera mahoya. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩ tũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Na mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ rĩ, ona gĩaga na ihinda rĩa kũhorera ũguo. Okorwo nĩ thimũ ũkamĩiga kando ũrĩa ũkwenda ũhoro wayo, okorwo nĩ maũndũ ma social media ũkamba ũkamerorera, ũgathiĩ handũ ũgaikara thĩ. Andũ moigaga atĩ chini ya mnazi, ũgathiĩ handũ tu ũkahurũka tu, ũkaiga ona tondũ ndĩratinda ngĩgeria ũguo. Rĩu ũkera Mwathani rĩu akũrũmbũiye, no wethe thayũ wa Ngai, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Na kũrathimwo nĩ mũndũ wothe wethaga thayũ, na to kũwetha nginya kũũthingata. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, tiga kũgeria kwĩyũraga na maũndũ ũtangĩhota, tiga kũgeria kwĩnina na maũndũ ũtangĩhota, tiga kũgeria kwĩnogia na maũndũ ũtangĩhota gũ control, no wĩhoke Mwathani, marekererie Mwathani. Aratwĩra mweri-inĩ wa Dithemba ya 2025 rĩ, tũmũtwarĩre mĩrigo ĩrĩa yothe mĩritũ ĩtũtitikĩte. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, atĩrĩrĩ, arĩ na arĩ a Ithe witũ, na nĩ egũtũhurũkia. Maũndũ nĩ mekwagĩra rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Uga amen. Nĩ nyonete wega waku nĩ Nancy wa werũ. Oh yes, nĩ tũroka harĩ leta M. Haleluya, nyonete, nĩ nyonete. Oh yes. Nane mawinge munene. Nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku, ũtugi na wendo waku, na niĩ ngoe icoki rĩaku nĩguo ndĩrute nawe gũkirĩrĩria nginya ngainũka. We Baba nĩ weranĩire arĩa marĩ gwetagĩrĩra marĩũmbũkaga ta nderi, mathiage na matinoge tondũ wĩ hamwe nao, gĩkeno gĩaku nĩkĩo hinya wao. Nĩkĩo ndoiga nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku, ũtugi na wendo waku, niĩ ngoe icoki rĩaku nĩguo ndĩrute nawe gũkirĩrĩria nginya ngainũka. Kĩnyũrũrio na ũkĩregwo nĩ andũ, mũndũ wa kĩeha na ũrĩte thĩna, no gĩtuĩka icoki rĩaku nĩguo ndĩrute nawe gũkirĩrĩria nginya ngainũka. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, Mũturi wa Mũirũ. Ceceni hakuhĩ nawe. Gũtũũra ngũinagĩra mwathani ngũre ngocithagia rĩtwa rĩaku wega waku no kirĩrĩria waku no tugi waku nĩcio magegania. Mũrori wa Juda, nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku ũtugi na wendo waku niĩkoe icoki rĩaku nĩguo ndĩrute nawe gũkirĩrĩria nginya ngainũka. Tigatiga gũkũinĩra mwathani gũtũra ngocithagia rĩtwa rĩaku wega waku no kirĩrĩria waku no tugi waku nĩcio magegania. Nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku ũtugi na wendo waku niĩkoe icoki rĩaku nĩguo ndĩrute nawe gũkirĩrĩria nginya ngai ĩndi thembe ĩno nĩ gũthiĩ harĩ mwathani ithuothe tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na tũkanoga na twĩrota mathaa 11 mũhari wa 28 nĩ ekũmĩkua nĩ ekũmĩoya nĩ egũtũteithia nĩ egũtũrũmbũiya uga amen. Rachel Njenga nĩ ndakuona Magi Wambo ona kina Olivia Kevas, asante sana na team blessed and favored, God bless you na mwĩke maũndũ mega na motugi na mamagegania makĩririkania mũcemanio wanyu mũthenya wa Sunday ĩno yũkĩte mweri 7 wa December harĩa Homeland kwambĩrĩria thaa 8. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ndano wa ndune ndakuona wanjĩra ũtegete matũtamba wa Samueli Maina Mataiga nĩ ndakuona Bazabira Nicege wa Kamau akanjĩra nyũmĩrĩrie bamĩrĩ ya Bishop Mũsamaria wa Rũitũ nĩ atigĩtwo nĩ mũtumia wake Reverend Joyce Ndong'o na kahurũkio Friday. Pole sana mahinda maya maritũ ma kĩeha ona maithori ona ena famĩlĩ ya Mũisiraeli nĩwe Herbert Karithi Macharia, poleni sana mũtumia wake Peragia Muthoni kana Peragia wa Mũisiraeli, ciana Jadia, Evelyn, Joe na Eri ona macianirwo nao Amanase John Mwangi, Benjamin Kuvaini we Benisa na Mase, poleni na Toguka Tazio na Taji. Mũgĩe na thayũ bamĩrĩ ĩno yothe. Nĩ kũracemanio Saints Cathedral mũthenya thaa 11 hwaĩ-inĩ na gwake mũciĩ Karen Sunday kwĩna memorial service gwake mũciĩ Karen thaa 9 Sunday na mweri 7 na Mũisiraeli agagĩthikwo mũthenya wa kerĩ mweri 9 wa December kũrĩa Matunda Village, Kakuzi, Murang'a County. Thayũ thayũ kũrĩ bamĩrĩ ĩno nake Herbert Karithi Macharia kana Mũisiraeli ahurũke ũhoro na arĩa angĩ othe maracaka arĩa matigĩtwo nĩ andũ. Ona nguonete Kamau Araneti akĩnjĩra nyũmĩrĩrie bamĩrĩ ya mũrata wake wa kũrĩa PCA Dr. Arthur ũgwĩtwo Thomas Igara nĩ kwerwo nĩ mwana wake Peris Wanjikũ wa Ngai wa Naikuru Blanket na agathikwo Tuesday Naivasha. Poleni sana na maragera mahinda maritũ. Ngai witũ aromũhe thayũ wake, wega wa Ngai ũromũigana, Ngai aromũkĩra, Ngai aromũhotanĩra, aromuonekanĩra na mũtoranĩrie ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na gũkũ nĩ kwa Inoro ĩĩ na kirithimathi ĩkĩrĩ hakuhĩ rĩ ithe ndĩrakĩrikana kũrĩa gwa changamkia Christmas, changamkia Krisi nĩ kũhinya star 236 star 2 hash ũgatigĩra nĩ warũmĩra makinya na wacokia ciũria ũthũ ikoniĩ Inoro. Rĩu ũkĩrĩkia ũguo star 236 hash star 236 star 2 hash rĩu ũgakorwo waingĩra mũtaratara-inĩ wa kwĩhotanĩra mbeca baribari na cuthi na gũkuĩra mbeca ũthake na ũigĩrĩrĩki na ndĩgathakwo mũtagithĩ 18. Nĩ tũkiene gaterebo nĩ BCLB license number 0000297. Kũrĩa kwa Wigo nĩ kwega mũno makĩria, nĩ tondũ rĩu wakuona matereba mena ũigĩrĩrĩku, athomithie wega na nĩ ũracokerio cashback wĩta customer wathiĩ na Wigo. Ndũgĩke atĩrĩrĩ, ũthiĩ harĩa Play Store na kana App Store, download app ya Wigo kana ũtũme SMS ya kiugo Wigo kũrĩ 20425, na nĩkĩo ithuothe tũroiga we go, let's go. Ceceni hakuhĩ na Rĩu nĩ tondũ twĩ harĩa emu rĩu ya December. Twĩ harĩa emu ya December, tondũ rĩu twarora i rĩu tũrĩ emu emu na njĩra hũthũ, meditate on God's word. Meditate, meditate rĩ nĩ gũthagumia, nĩ kũrikĩra kiugo-inĩ, nĩ gwĩkĩrĩra kiugo, nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai biũ. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia harĩa metĩkĩtie. Nĩ gũthagumia kiugo kĩa Ngai biũ na gũgĩkĩrĩra, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtongoragia andũ arĩa metĩkĩtie, nĩ kĩheanaga ũgĩ. Ona toguo ningĩ nĩ atĩ ona mũndũ akona mbere, akona wega, ĩ akona ũtheri, ũtheri wĩkarĩma-inĩ ũmũrĩkĩte, nĩgetha maũndũ magĩre kwagĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, teka atĩrĩrĩ, o mũthenya o mũthenya rĩ, mweri ũyũ wa December rĩ, tigagĩrĩra nĩ wathoma either chapter, either verses cigana ũna cia kiugo kĩa Ngai, ũgatigĩrĩra nĩ wageria gũthoma kiugo kĩa Ngai, na nĩ wĩra mwathani agũtaũrĩre, nĩ wĩra mwathani agũteithie ũtaũkwo mweri-inĩ ũyũ wa December, na weherie meciria mũgarũ na ũma, wĩkĩrĩre ũma wa kiugo. Ii ona waigua nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno na nĩ ũrĩtwo nĩ hinya, ũkarikana mwathani nĩ ugĩte ũũ na ũũ, mwathani nĩ ũnjĩrĩte ũũ na ũũ, ona uge mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ. Na hau rĩ, ũririkane thaburi ya 119 mũhari wa 105, yugaga atĩrĩrĩ, ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa, nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra. Rĩu wathoma kiugo nĩ ũkuona njĩra. Kwĩna nduma, ĩĩ kwĩna nduma, nduma nĩ kwehera. Ona ũrigĩtwo nĩ njĩra, nĩ ũkũheo direction, nĩ ũkũheo compass, nĩ ũkuonio ũrĩa ũgũtũra, nĩ ũkuonio ũrĩa ũrĩikaraga na andũ, nĩ ũkuonio ũrĩa Ngai aragwĩciria wega. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ gwĩkĩra, nĩ gwĩkĩrĩra, nĩ kũrikĩra kiugo-inĩ, nĩ kũrika kiugo-inĩ, nĩ kũgatha mwathani. Kwanza twaririkana ta rĩu ũguo nĩ December, ũhoro wa gũkena nĩ ũkĩte gũkũ gwitũ, ũhoro mwega nĩ ũyũ wa mũno. Nĩ rwĩmbo rũrũ kwanza ũraigua atumia Christmas makĩruga mĩnatho, mĩnatho nĩ mĩcapo ĩgũtwara ũguo, ũhoro wa gũkena. Ĩnĩ nao bamĩrĩ kamũgeria maũndũ magakorwo marĩ mega mũno. Ũyũ nĩ mũtigairĩ Mirika Mũthoni wa Wambu na rwĩmbo ũhoro wa gũkena mokũrino. Ũhoro wa gũkena nĩ ũkĩte gũkũ gwitũ, ũhoro Wega nĩ ũyũ wa mũhonokia witũ kinya kũgathwo gwake gũkainwo kũna kũ na mĩhĩrĩga yothe ĩgatiga waganu. Ĩ mwathani arogathwo na arokumio maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ nĩ mwega. Kĩo gĩatũtongoria, gĩatwĩkĩra hinya, gĩatũteithia. Nĩ tũrĩtoboraga, nĩ tũrĩtoragia, maũndũ nĩ marĩagagĩrĩra, mũtũrĩre nĩ ũrĩagagĩrĩra na Ngai nĩ arĩgocagwo. Kana tiguo Kamau wa Maspika MC na Nduati wa Kĩnyũrũ na Ruse Pius, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ya ũmũthĩ tũkĩgathaga watheru, tũkĩraga mwathani nĩ wega, tũkĩmũcokagĩria ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na ona gĩtaũ wa Rũngai wĩra nĩ wĩra. God bless you. Jamba makutano ndiagĩkuona, asanti sana. Ona George Mwangi wa Mwanza shop kũrĩa Limuru harĩa thitĩnji, God bless you and do you good. Ĩni na maũndũ magĩre kwagĩra na cukuru yothe ya kanitha wa PCA. Kiumia gĩkĩ nĩ kiumia gĩa church school. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ona Sunday gakorwo ngĩtungata kũrĩa PCA Mũtero kwa mũtungatĩri David Kigi. Andũ mageithĩke mũno kũrĩa Mũtero na mwathani aromwĩka maũndũ mega na motugi na ma magegania. Ona mĩrĩngo iru wa kĩbia na njĩra nyendithĩrie kĩhiko kĩega Tabi na Ngure. Ũhiki wao nĩ wa mweri 3 wa Dithemba Saturday St Gabriel Catholic Church kũrĩa mwena wa Rwai. Makĩrathimwo nĩ mwathani na Ngai ameke maũndũ mega. Na tũgĩtwaranaga wega, tũgĩtĩkagia mwathani, tũkĩokaga mwathani na mahinda maya ma kirithimathi na kwĩra mwathani nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona Shiro wa Mbote kana Mama John wa kũrĩa Ngangarĩthĩ geithania Ngangarithi na matũra marĩa mothe marigicĩirie. Na by the way, ngũririkanie changamkia Chris ĩ haha na nĩ atĩ wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩrĩa thigũkũ wega. Ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ũkahihinya star 27 star 26 star 2 hash, star 236 star 2 hash nĩyo ũrahihinya. Warĩkia kũhihinya star 236 star 2 hash, ũkaingĩra mũtaratara-inĩ wa kũhotanĩra mbia cia thigũkũ na cio no ũkwĩre mecio gĩthake na ũigĩrĩrĩki na nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297. Na tũgĩthiĩ na mbere ũguo, ena njamba ĩgwĩtwo James Gĩcũrũ wa Njikũ na Sharon wa Ngarĩ wa Mbũi. Mena ũhiki kũrĩa PCA Ikino mweri 13 wa December na kwambĩrĩria wenya magĩcokio wĩrwo kũu Ikino Grounds. Ngai akĩmwĩke maũndũ mega mũndũ ũgwĩtwo Sharon na James, na mũgeithanie kũrĩa gũgwĩtwo Gatitũ. Na by the way, James, wanyonera eroda wĩtagwo etagwo gakwa wakenio, mũgeithie mũno mũno makĩria. Asante sana. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ twakinyia M, rĩu twĩ B, B thĩinĩ wa December. Ũndũ ũrĩa Ngai aratũririkania nĩ aratwĩra atĩrĩ, be strengthened in faith. Ithe tia Filipi 4:13 twĩraga atĩ nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake ũcio ũheaga hinya. Onawe nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ macio makũgĩtĩire hinya, maũndũ macio makũritũhĩire, maũndũ macio makũritũhĩte, maũndũ macio mothe mararigithia. Gĩa na hinya, gĩa na hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩhotaga mothe kũmeka na ũndũ wake ũcio tũheaga hinya mwathani. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai nĩ egũgwĩkĩra hinya ũhote gũtorania kũng'ethera na maũndũ marĩa me mbere. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rĩrĩa kwaritũha, rĩrĩa kwarũa kwarũra, uga atĩrĩrĩ, niĩ no hote gwĩka maũndũ mothe kũgerera Kristo ũcio ũhotithagia na akanjĩkĩra hinya. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona ũkĩina nyĩmbo, ũkainaga nyĩmbo cia wĩtĩkio na gũgwĩkĩra hinya. Ona andũ magũgwĩkĩra hinya na megũkũhotithia gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, ti andũ a gũkũraga ngoro. Ona to ũguo, ningĩ ona ũgathikagĩrĩria ihunjio cia gũtũma ũgĩe na hinya na wĩtĩkio mũno makĩria na nĩ ũtacũkia ikinya rĩmwe rĩa wĩtĩkio. Nĩguo ndĩrenda gũkwĩra mweri ũyũ wa Dithemba, ikinya rĩmwe tu rĩa wĩtĩkio, ũndũ ũrĩa ũtakoretwo ũgĩka na nĩ ũrenda kũwĩka rĩ, woya ikinya rĩa mbere rĩa kũwambĩrĩria. Aririkana ũhoro nginya wa mũndũ wahonirio agereirio membea nĩ arata ake. Wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhone. Oya ikinya rĩmwe rĩa wĩtĩkio. Nĩ ũndũ wa kuoya ikinya tu rĩa wĩtĩkio, nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen. Na mweri wa Dithemba ũkũrũĩrĩrwo mũno, kana tiguo Kariũki Karis mũndũ wĩrĩri? Nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Mwanza shop kũrĩa Limuru, onawe wothe wĩ mĩtambo-inĩ. Oh, Kariuki Karis mũndũ wĩrĩri. Mũrangĩri wa ngoro yakwa nĩwe ũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke, ũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa, rĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ, mũndũ wĩrĩri, mũndũ wĩrĩri, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue, na ũkanyonia wendani na tha, ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya, oro mũthenya. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa, rĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ, mũndũ wĩrĩri, mũndũ wĩrĩri, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Gĩa kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga, na ũkandora oro mũthenya, na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ, na ndĩna hinya o ta nderi. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa, rĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ, mũndũ wĩrĩri, mũndũ wĩrĩri, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Njuga ndirĩ mwĩhia ndĩ mbere yaku, tondũ nĩwe ũthuthuragia ngoro ĩno yakwa, ũnjohagĩra mehia makwa mothe, ona ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa, rĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ, mũndũ wĩrĩri, mũndũ wĩrĩri, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Ceceni hakuhĩ nawe. Torĩa thwariga ya werũ ĩnyotagĩrai, thima cia maĩ noguo Ngai kũnyoteire, Ngai kũrĩmenyekana atĩa wĩ hamwe na niĩ, githĩ ti kĩmenyithia kĩa wega waku gĩkuga. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa, rĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ, mũndũ wĩrĩri, mũndũ wĩrĩri, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Ngoro yakwa nĩgĩkumia Mwathani, gwata kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa, nĩgĩkumia rĩtwa rĩake rĩtheru, na ndũkanariganĩrwo arĩa mũtana. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa, rĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ, mũndũ wĩrĩri, mũndũ wĩrĩri, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Ĩ, mũndũ wĩrĩri mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Kariũki Karis. Ah, nĩ ndona ona mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa, mwarĩ wa Gĩceki, Rachel Njenga, John Waka, Edmeni Gerard Maishi, Mĩrĩngo Iru wa Kibe, Anita Anwar Shagura, Anita Gal, ona esi inyuothe na Sunday nĩ mũrageithania mũcemanio wanyu wa Team Blessed and Favored harĩa Homeland kwambĩrĩria thaa 8. I know the best and God bless you and do you good. Tũgĩthiĩ ikinya gwa ikinya, na Ngai agathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ngũririkanie kũrĩa gwa Inoro FM, kũrĩa gwa Viusasa nĩ kwĩrorera ibindi na thenema, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria werorera. Rĩu kwĩna ngiri 50 o mũthenya, ngiri 500 kiumia. Kĩo kĩrĩa kĩnene mũno nĩ mi Irioni igĩrĩ, paybill number nĩ 7241 44 177 724 177, account number, namba yaku ya thimũ, ciringi 50.60, na nĩ atĩ ciothe no kuoya meciria na nĩ hetũkie nĩ gaterevwo nĩ BCLB license number 0000276. Ndĩrenda ngũhoere. Ngai mwega na Ngai mũtugi, tũkũgathe, tũkwambararie, tũkũgoce, tũgũkumie nĩ gũtwenda, gũtũririkana, gũtũiguĩra tha, gũtũmenyerera, gũtũkinyia Dithemba, ona gũtwĩra tũkũrekererie maũndũ maitũ mothe marĩa maritũ tũtitikĩte, tũthomage kiugo gĩaku o mũthenya, ona mũno mũno makĩria Filipi 4:13, atĩ tũhotaga gwĩka mothe na ũndũ wa Kristo ũcio tũheaga hinya. Gĩtũkĩre, gĩtuonekane, onekanĩra andũ aya othe na maũndũ mao mothe. Mwathani, turĩrie mbura, nĩ twagũthaitha. Twehere mehia na mahĩtia maitũ, tũmenyere tũkimana tũkĩhũndũka mairĩrĩ ma mathi gũkorwo na ithuĩ, twarie thakame ya gatũrũme. Rĩu tweyohania nawe, Mwathani Ngai, ũtũtongorie na ũtũterebe bũrũri witũ, economy, mĩhuko itũ, mĩciĩ, ihiko-inĩ, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba, mbia tũrĩhe mathirĩ na tũrĩhwo mathirĩ, tũgũtungatĩra, tũrũmbũiyaga matehotete. Mwathani Ngai, ona arĩa menjera na rũmande, maũndũ maitũ mothe twamaneana na kũrĩwe, mĩtũrĩre itũ, Mwathani, twehotha ũhonokie arĩa matahonokete na manokete matũrie kĩonoko kanitha waku ũririkane. Rĩu moko-inĩ maku nĩho twetiganĩria, ũtũtongorie na ũikarage na ithuĩ, ũthiage na ithuĩ na ũtũmenyagĩrĩre. Thengio Ngai nĩ gũtwenda na gũtũririkana. Thengio maũndũ-inĩ marĩ mothe, na ino rĩrathime na othe makuruhaine narĩo. Ũgĩka ũguo, nani ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ũrathimwo nĩ Mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega. Nigakere good girl, asaya nigakere, asante sana kina Mika Shelton harĩa hothe ũrĩ, nĩ ameni. Maikarĩte thĩ ũtukũ nĩgetha njũke ngũhe kĩrathimo. O nĩ Elijah Mira, Merry Christmas ona kuma kwa Inoro FM. Aikarĩte thĩ ũtukũ arĩithia mbũri, mũraika wa Ngai nĩokire na ũtheri mũnene. Tigai guoya, nĩoigire, amba kũmakama, ndĩna ũhoro mũnene, naguo nĩ mwega atĩa. Ĩĩ, na rĩu nĩ atĩ moko-inĩ ma Mwathani Ngai ũcio mwega na mũtugi-inĩ mo ndamũneana. Aromũririkana, aromũiguĩra tha, aromũmenyerera, aromũtongoria, aromũtereba, aromũrũĩrĩra, aromũhotanĩra, aromũrĩithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru na maĩ mahoreru. Na Ngai ũcio mũrĩithi na mũigua tha amũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, na amũhonie na amũmagĩrĩrie, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Nayo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ rĩu, gĩtwarane na inyuĩ Dithemba, kĩingĩranie na inyuĩ 2026, na gĩtũre na inyuĩ mĩciĩ-inĩ, mawĩra-inĩ, mĩtũrĩre-inĩ yanyu, ũtukũ na mũthenya, rĩu na hingo ciothe, tene ona tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Amen. Ũkĩrathimwo nĩ Mwathani. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka gũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8, na nĩgetha arĩkania namo timu ya kũihũria Joy wa Macaria, ũndũ ũmwe na Jomo wa Nyathira wa Takua area, nĩ ũndũ wa kũihũria. Araika Ngai gĩtutu makĩina rũrũ, kũgocwo kũrogĩa kwa Ngai na wega guothe thĩ. Ngai arorathima andũ rĩu na hingo ciothe. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere kwĩhũrĩra ndebe harĩ ũthii wa na mbere ũrĩa akinyanĩirie. Akenya amwe nĩ matũgĩrĩtie makinya marĩa matacũkĩtio kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi bũrũri-inĩ. Amwe maroiga rungu rwa mĩaka 2 ya wathani wake nĩ ahotete kũgũithia thogora wa bataraitha hamwe na mũtu wa ngima. Mwandĩki witũ Patrick Njoroge arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rungu rwa wathani wa President Ruto kahinda-inĩ ka mĩaka 3, President augĩte thirikari yake nĩ ĩhotete kũgacĩrithia ũrĩmi kũgerera ũheani wa mbegũ cia kũhanda na bataraitha, ũndũ ũrĩa ũhotithĩtie arĩmi kũhũrana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Sugar sector, long troubled, is now stabilizing. Area under cane is up by 200,000 acres. Production has surged 76% to over 815,000 metric tons. Akenya amwe nĩ manyitĩte President mbaru makiuga thirikari yake nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma gũteithĩrĩria arĩmi na kũmahe bataraitha na mbegũ cia kũhanda, ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie ngarama ya mũtũrĩre. Mimi kwa mtazamo wangu naweza sema ya kwamba William Ruto ameweza kufaulu sana sana sekta ya kilimo. Ukiangalia inflation vile imekuwa hapo awali, tumekuwa na inflation ambayo iko 9.4%, lakini sasa hivi as we speak tuko na inflation ya 3 point something, na ukiangalia bei ya bidhaa imeanza kuteremka, ikiwemo bei ya maziwa, bei ya sukari, bei ya unga. Wakati alichukua tulikuwa tunanunua unga na 250, leo hii tunanunua na around 140, 130, ambapo tunaweza tukampa heko tuseme ya kwamba ni hatua mzuri katika ile juhudi yake ya kuweza kupunguza gharama ya maisha. Kwa hivyo kuna hatua ambazo ameweza kupiga katika sekta ya kilimo. Mathiĩte na mbere na kuga thirikari ĩna ũhoti wa kũhukia kaimana ũgwati wa ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ ũheani wa bataraitha marauga ũkuruhanagio na ũteti. Inafanya kwa sababu ya kisiasa, ya kwamba unapata mtu anafanya hili, nyinyi hamkunipa kura, labda hampati mchango wa serikali katika mambo ya kilimo. Lakini tukiambiana ya kwamba Wakenya wote wako na haki, kwa maana kila sehemu ya hii nchi inaweza kufanya kilimo. Ukiona Northeastern nitarudi tu kule, hata kama sio kwetu, unaona ya kwamba kuna wakati walikuwa wanarely sana sana kwa mambo ya mifugo. Ona thengia wa ũguo, wagi wa thoko nĩ thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire arĩmi, makĩria thirikari kũmethera thoko nĩguo magunĩke na indo iria arĩmi marĩmaga. Tuanzie kwa kilimo kwa mfano, na tukuje ya kwamba tusitazame ya kwamba wakati ambao tunaelimisha watu kuhusu kilimo, tumewapa mbinu za kilimo, tumewapa mbolea, tumewapa mbegu za kutumika, tukatazama ya kwamba tumetenga soko la hawa wakulima. Kwa mfano kahawa ipo, kahawa watu wanatatizika, mchele hiyo mchele iko kule Mwea, watu wanatatizika tayari imejaa kwenye stock, na unaona kwamba government inaamua kwenda kuimport mchele ili hali hapa tuko nayo. Ukiona hata yetu wa kilimo anang'ang'ana anatuambia tutakuwa na njaa tusipoimport. Kwa nini tusianzie kununua hii mchele yetu ili wakulima wapate na wapate kitu kwa mifuko yao? Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Tũingĩre Kiambu kũrĩa atumia nĩ mathingatĩtwo maigĩrĩrĩke wĩra-inĩ wao wa kũhanda mĩciĩ hamwe na kũrera ciana ciao na mĩgendere mĩega. Oho ningĩ nĩ morĩtio kwambĩka ikundi cia gwĩkũria handũ-inĩ ha kwĩhokaga oro ũteithio kuma kũrĩ athuri ao. Nĩ mũgambo wa mũthikabu wa kanitha wa AIPCK Archbishop Ndagĩtarĩ Kĩrũthi wa Gĩtimũ hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa atumia a kanitha ũcio kũrĩa diocese-inĩ ya Thĩka. Hamwe na ũguo mũthikabu ũcio nĩarutĩte mahĩtia ngerere yatũngirio etĩkia kanitha-inĩ wa PCEA wa Kariobangi ya rũgongo ya kũhũrwo na ndogo ya kũruta maithori mũthĩ wa kiumia rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua athomete kanitha-inĩ ũcio. Nĩ mwandĩki witũ Ero wa Mwangi ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Atumia a kanitha wa AIPCK diocese ya Thika nĩ matabanĩtie kĩgomano gĩa kũhinga mwaka thukuru-inĩ wa anake wa Kairi Gatũndũ ya rũgongo, muoroto warĩ kũrikĩra wĩtĩkio-inĩ na oho kwarĩrĩria ũrĩa mekũrũgamia mĩciĩ. Heronia Kabura nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩbũrũri nĩaratarĩria. Na marĩa magũmĩire atumia thĩinĩ wa mĩciĩ yao nĩ gũkorwo na ngucanio cia kĩbamiria, nĩ tondũ ngucanio nacio ciũkĩte nĩ tondũ uchumi naguo nĩ ũthiĩte ũhinyĩrĩirie andũ, na rĩu naguo ngucanio cigagĩũka tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwakĩaga kanyamũ thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, maũndũ makaga gũkorwo maikarĩte kama kawaida. No rĩu rĩ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ tũrageria kũ preach gospel ya thayũ. Tũkĩhunjia thayũ tũrauga nĩ wega gũkorwo na thayũ maita matatũ, nĩ kũrĩ peace with God, peace with yourself and peace with other people. Atumia oho makĩririkanio marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene makĩria wa kũrũgamia mĩciĩ, amu nĩyo ĩcokaga kũrũgamia kanitha. Wĩto witũ mũnene wa kĩgomano gĩkĩ gũthomithia atumia na kũmaruta mĩtugo mĩega nĩgetha mahote gũikara mĩciĩ, mahote kũrera ciana ona mahote gwathĩkĩra athuri. Akĩaria thutha wa kũhingũra kĩgomano gĩkĩ, Archbishop Ndagĩtarĩ Kĩruthi wa Gatimu nĩamenereirie gĩko kĩa mũthenya wa Kiumia mwena wa Kariobangi kũrĩa etĩkia mahũrirwo na ndogo ya gũita maithori, akiuga atĩ wĩyathi wa kũhoya no nginyagia ũheo gĩtĩo ta ũrĩa wathĩrĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri. Kwenda ũtĩo tondũ kũu nĩkuo wonekaga kĩrathimo, na thĩinĩ wa kanitha nĩ kũrĩ kĩrathimo na no kuoneke kĩrumi. Kĩgongona kĩa Ngai kana kanitha wa Ngai, kanitha ũrĩa wothe wa Ngai nĩ kwenda ũtĩo mũno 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 makĩria, na ciana citũ kae gwĩtĩkĩra mũno andũ ethĩ kũhũthĩrwo nĩ ateti na njĩra ĩtagĩrĩire, tondũ ũguo nĩ gwĩcaria kĩrumi. Tũkwenda ciana citũ ikorwo ci ciana irathimĩtwo nĩgetha mahote gũkinyĩra cioneki ciao cia mũtũrĩre. Atongoria a gĩũteti ta mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a, mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kururia na mũmbunge wa Ndia GK Kariuki nĩo marĩkinyĩtie magĩthiĩ na mbere na gũtetera thirikari. Gĩkũyũ tũkuma thutha mũndũ waheirwo bahati nĩ Ngai, akĩheo bahati nĩ rũrĩrĩ, akĩheo bahati nĩ bũrũri, agĩthũkia bahati ĩyo, tũcoke tũtuĩke nĩ tũkũmuma thutha. No tũkorwo twĩna ũgĩ. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Kairi Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6, nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nyĩmbo nĩ mwaki mwaki tũkĩihũria, nĩ kũihũria kũihũria tũgĩterebwo nĩ Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. No wende kũhotana mbĩgĩga ya iheo mwaki mwaki, ta thikĩrĩria Kikwetu Black November kuma kwa Naivas nĩ gũkinyĩire mweri-inĩ ũyũ wa 10.